Arutwo arĩa mabatie kũingĩra kĩrathi gĩa form 1 no aciari ao nĩ ahinyĩrĩrĩku kĩmũhuko kaunti-inĩ ya Kajiado marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa thirikari ya kaunti ĩno kũmeciria na njĩra ya kũmaũra mũrigo wa bithi. Mtoto alipata 384. Mimi nikashughulikia kama mama, nikakuja kuongea na mheshimiwa governor na hiyo mtoto amesaidika. Tunashukuru kwa sababu ya zile basari ambazo anatupatia. Kũringana na gavana wa kaunti ĩno Joseph Olelenku, ũyũ nĩ mũbango wa kũgarũrĩra ngumo ya nahau kabere ya gũtigwo na thutha mathomo-inĩ. Ministry ya gĩthomo kaunti-inĩ ĩno ĩkĩarĩra mĩtaratara ya gũcenjia ngumo ĩno biũ. Hapo awali sisi tulichagua kukatana na mambo ya mzungu mpaka tukafikiri elimu ni ya mzungu, ikaturudisha nyuma, lakini sasa tumegundua ni muhimu mpaka tuitilie elimu maanani. Na ndio tumeamua kuipatia elimu kipaumbele kama serikali ya kaunti. Nĩ mũtaratara wa mũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ aciari aingĩ, amwe aingĩ ao mararĩ na wendi wa gũtwara ciana thukuru, no nĩ maragĩte mwĩhoko nĩ wagi wa mbeca. Sasa hivi tuko na watoto 300 sekondari ambayo tunawapatia scholarship, na hao 200 katika university na colleges ambayo ni 200. Na niko na furaha kusema leo wanachukua hizo checks zao. Hawa ni watoto ambao wako fully sponsored na county government of Kajiado. Tumeweza kusaidia wazazi ambao watoto wao hawangeweza kupata elimu. Thirikari ya kaunti iroria arutwo arĩa makũgunĩka na mũtaratara ũyũ metĩkĩre kũiga itherũ thĩ gĩthomo-inĩ nĩguo mambarerie bendera ya gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ina umuhimu kwa maana amezingatia wazazi wote, jamii zote katika kaunti hii ya Kajiado. Ile tunahitaji kwao ni vitu mbili tu. Ya kwanza ni kufanya kazi kwa bidii. Hiyo ni moja. Ya pili, lazima mtoto ambaye ako kwa hii program awe na nidhamu ya juu. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Wangui.